Hĩndĩ gĩkeno na ũkũngũĩri wa mwanya ũrĩa ũrarĩ itũra-inĩ rĩa Mũruru wadi-inĩ ya Kanyenya-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩrĩa andũ a bamĩrĩ na itũra marakũngũagĩra na njĩra ya mwanya mũthuri ũĩkaine ta Edward Mwangi thutha wake gũkinyia mĩaka 121. Mwangi aciarirwo mwaka wa 1904 kana 1904, mũthuri ũrĩa nowe wa mĩaka ĩno ũtigarĩte mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akũngũĩrwo ta shujaa, kuona nĩ ũmwe wa arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya mbara ya kũrũĩra wĩyathi. Kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo, atwĩraga aciarĩtwo 1904 nĩguo atwĩraga, na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ twatara yũkaga 130. Na rĩu rĩ nĩtũikarĩte na baba matukũ maingĩ mũno. Mwangi rĩu arĩ na rũciaro rwa gatano, kuona arĩ na ciana cikinyĩtie mĩaka 70 na ingĩ nĩ ciakuire, no nĩ acokirie akĩhikia mũtumia wake arĩ o mũkũrũ, ũrĩa rĩu nĩwe ũmũtungataga. Ndokire gũkũ 1980 na ndoka gũkũ 1980 utirĩ ndakinya ihinda rĩgũtũma atĩ mũthee no andakarie thiĩ gwitũ. Ndirĩ ndathi mũthenya ona ũmwe, ona mũrũ wa maitũ haha no auge arĩ mũira wakwa atĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩa ndathi gwitũ nĩ ũndũ wa marakara ma mũthee. Kwoguo nĩ angenagia nĩ tondũ ona ciana ciake iria ndakũrire gũkũ, ciana ciakwa iria ndĩ nacio makoragwo manyitanĩte hamwe. Grace Jabi ũrĩa nĩ mwana wake ũmwe wa mĩaka 70 nĩ ũmwe ũrakenerera mĩaka ya baba wao na kũmũkũngũĩra ta njamba, akiuga amarerire na thĩna mũingĩ kũgerera wĩra ũrĩa arutaga wa mĩako na kũrĩma. Baba witũ nĩ atũrerete mũno, arutaga wĩra wa mĩako, na rĩrĩa arutaga wĩra wa mĩako na atanaka ambĩrĩirie kũrĩithia. Nĩ twathiaga kũrĩithia nake baba, tũkarĩithia mũno, tũkarĩithia na hwaĩ-inĩ tũgoka tũgakora mami nĩ amathĩte gĩa kũrĩa na tũgacoka tũgagĩikara rũciũ gũgakĩa tũkaroka rĩngĩ gũkĩrĩithia na baba, agĩcoka akĩambĩrĩria wĩra wa mĩako tũrĩ o anini. Ambĩrĩria wĩra wa mwako nĩ atũtungatĩte na mwako ũcio, agathiĩ agagĩthũkũma agatũrehere kĩng'otore tũkarĩa. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mbeca ciarĩ na bata, hĩndĩ ĩyo na mũthenya mũgima no atindĩre ciringi 2 kana ona atindĩre ciringi, nĩ tondũ na nĩ gwaka araka tondũ gũtiarĩ na bata wa mbeca. Andũ a itũra, ciana na tũcũkũrũ maugĩte guka wao akoretwo arĩ ũteithio mũnene, kuona nĩwe mahoyaga kĩrĩra kĩgiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ na akamatara ciĩgiĩ mĩikarĩre mĩega, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aingĩ marũmie ihiko ciao. Inyuĩ na inyuĩ rĩ mũrathiĩ gwetha mĩciĩ rĩ, nĩ tũrona ũrĩa mũrathiĩ atĩ ndũkwenda kwarĩrio nĩ mũthuri, ũkwĩikia na ũgacoka kwanyu. Aca kũrĩmĩra mũciĩ nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Mũtumia nĩ mũndũ wa gũkirĩrĩria, ona wagũthwo rũrũ ũgakira ũkambĩrĩria gũtungata ciana, tondũ mwathire gwetha mũciĩ mũrere ciana cianyu na ũtuĩke mũthuri wa mũthuri na mũtumia. Rĩrĩa tũngĩenda kũmenya Ũgĩkũyũ hanini nĩ tũkaga tũkamũkora, na harĩa angĩremererwo nĩ gũtũhe ũhoro wa Ũgĩkũyũ, mũtumia wake nĩ amũhete kĩrĩra kĩingĩ mũno. Mũtumia wake nĩ atũteithagia kũmenya maũndũ marĩa tũngĩikara thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na tũtegũte rũrĩrĩ rwitũ. Rekei tũkobie baba tondũ ona noko nĩkĩo Ngai amũkinyĩtie, tondũ ndararĩania ngũkũ ici iragĩtũimbia. Rekei tũrĩe marigũ, ngwacĩ, ndũma na tũnyue iria rĩu marindaga. Ingĩenda kwĩra rika rĩrĩ ritũ twĩtĩkĩre kũhe aciari aitũ gĩtĩo, tondũ niho tũkũruta kĩrathimo, na ũrĩa twerwo nĩ aciari tũtikae gũkararia tondũ kĩu nĩ kĩrumi. Mweke ũyũ kĩoyo kũria ciana iromboyagia aciari yao nĩguo megwatĩre kĩrathimo, na kũrĩa ningĩ andũ morĩtio gũthingataga mĩrĩre mĩega ĩrĩa ĩtũmĩte guka ũyũ gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ena mĩaka ĩno. Harĩ Kameme TV, Retoroko nĩ Batarũ wa Mwangi.